Mumemerekia wĩ gatũ wa Kameme FM Njogu wa Wachira nĩarakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya magegania mũno. Njogu wa Wachira akiumbũra atĩ na gũkorwo agĩcokeria ngatho President William Ruto nĩ gũkorwo atĩ Njogu nĩatugĩtwo na wĩra mwerũ na gũkorwo akĩ-appointwo into government by President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua. Njogu wa Wachira akiumbũra ndeto ici akĩmacokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ kũmũtuga na gĩturwa gĩkĩ appointing him into government. Njogu akiumbũra atĩ he has been appointed as a director for the next 3 years wa ICTA ĩrĩa nĩyo Information and Communications Technology Authority gũkũ bũrũri-inĩ, na Njogu akauga nĩakorwo akĩiyũkia this mandate na gũkorwo akiuga yes he accepts na kũmacokeria ngatho cia mwanya mũno. Ainyihĩtie mũno akiuga nĩagegio mũno nĩ gĩko gĩkĩ kĩa President William Ruto na mũnini wake, agĩkiuga nĩetĩkĩra na he is now the director kana among the directors a ICTA. Na Njogu shared this akiuga it's with immense gratitude that I thank His Excellency President William Samoei Ruto and his deputy Honorable Rigathi Gachagua for appointing me to serve as ICTA director for 3 years, knowing the broad mandate of ICTA board in realization of Kenya Kwanza government manifesto. I pledge to serve with utmost dedication and patriotism. I'm much humbled, and to God be the glory. Na nginya araikorwo agĩshare the official gazette notice kuria irakiuga in exercise of the powers conferred by section 62E of the Information and Communications Technology Authority Order 2013, the Cabinet Secretary for Information Communications and the Digital Economy appoints. Na aya nĩo maraikorirwo makiamũrwo alongside Njogu wa Wachira. Na at number 5 nĩguo twĩna Michael Njogu wa Wachira ũrĩa nĩwe Njogu wa Wachira, na a big congratulations to him. Na ona nginya mafans ake marakorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũmũ-congratulate na gũkenerera ndeto ici nake. Moso macambĩki ake a Kameme FM akĩmwĩra this is a big win for him na wishing him all the best on his new job. Na oho ũkĩmwĩra they will miss him so much on Kameme FM, akĩmathomera mohoro but they are happy for him. Nĩ makena mũno nĩkĩ gũkorwo akĩamũrwo thirikari-inĩ as a director under ICTA na wishing him all the best. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.